Uhoro wigi maria tukuhaririye muthenya wa umuthi no mbere ndaya reke nyambe gucokeria ngatho ni undu wa gukorwo witikirite gukorwo ri mutambo-ini rucini ruru wa umuthi tukiambiriria kiumia giki na ngakihoka ati Ngai no agikumenyereire weekend yaku irahanaga atia maundu maikarite atia kuria ukiri mwiroreri wa Kameme TV aria magikoragwo makinyita baru timu cia mibira tiganite ni jo weekend maundu ni maragiikarire githemba kimwe kana kiria kingi hihi kiria amwe marakiendaga na aria angi matarakiendaga arumiriri a Manchester United kuhana atia arumiriri Arsenal kuhana atia ni ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa gukorwo wi mutambo-ini rucini rwa umuthi ni ndoka haha niguo tukorwo tugitwara no guo ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri na tugagicokia ngatho muno kwi Ngai ni undu wa gutuhe kanya kange ga gucemania ro ha mutambo-ini tukuhaririirie maundu maingi mega rucini ruru rwa umuthi ni tukuhaririirie ndereti ya mwanya iria igukorwo igitabanio ni muruna wakwa mundu gwitwo Gatonye wa Mbogwa wona cihanda thaa imwe guo ni egukorwo agiturehera ndereti makinyitane na mundu gwitwo Fred Matiang'i munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee na nitugukorwo tugikienda kumenya maundu meri matatu guo makigimainie na uria uteti ukihana guku thiini wa bururi wa Kenya ona muno thiini wa kiama kia Jubilee mogaruruku maria merigite gutabanio ma utongoria uria wari mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni agikigathikwo giturwa gia gukorwo ari munini wa mutongoria wa kiama kiu uguo na mogaruruku mangi maria magitabanirio hihi ne ndama ya muthemba uriku Jubilee irathaka na hihi matanya mayo mahana atia na uteti wa gibururi naguo kihana atia mwena wa mung'ethaniro na mguo maundu magiikarite atia tondu nitukirigite gukiona ni ta hihi kuronekana ta na bicere yumeri oguo kiumia githiru guyoka kuinikira ni tuonire mucemanio waharĩirio ni amwe a atongoria a mwena wa mung'ethaniro na amwe ao o atongoria matakire igweta hamwe nao ari ni Rigathi wa Gachagua magakikorwo matire muthiini wa mucemanio ucio na ringi gwakienda gukigia na ciuria nyingaingi uguo cikigimainie na urumwe wa mung'ethaniro uikarite atia icio ciothe ni ciuria iria turagitanya ati ni cigukorwo cikigia na njara rucini ruru wa umuthi kugerera Dr. Fred Matiang'i uria ugukorwo thiini wa ndereti ya urumwe witu agitelefoni mundu gwitwo Gatonye wa Mbogwa ungikorwo na kiurio ro giothe woni kana kaundu ungikienda kugweta kigemainie na ndereti iyo no ugitume kuria gwa Kameme TV Kenya ni tuko tukiamukira kiuria woni na maundu mangi maria mothe ugukienda tugikorwo tugikimenya makigemaine na meciria maku ma ndereti ya umuthi no ningi no wega ona ugitumenyithie kana hihi ni ugikiingiria thiini wa mutambo kana ukire thiini wa tabarira kugerera Kameme TV Kenya hari uguo mutambo-ini wa Facebook ni tuko tugitambura amwe aria makirikitie gukianirira ati ni makiingirite thiini wa mutambo ihinda ritari ukunene no mbere ndaya no tugukorwo tugikumurika nginyagia uhoro wigie ngatheti rucini rwa umuthi kuri na maundu maingi muno maragithie na mbere guko thiini wa bururi wa Kenya muthenya wa ira ni tonire giko kuria gicigo-ini kia ubunge kia Uthaya kuria kaunti-ini ya Nyeri riria mutongoria wa kiama kia DCP uria noe wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua na arumiriri ake makihurwo na tear gas thiini wa kanitha umwe na nigiko gikumithitio ni atongoria a mithemba ngurani ona gutwikana guo mwena wa thirikari ugakionania gukiorota mwena wa Rigathi wa Gachagua gutwika ati niguo urabangite maundu macio na kana niguo urabangite kanasha ni undu rakionekanire gukorwo hihi utakiagiriire ugikinya ati nginyagia ciana nini nicio gukorwo cikihurwo na tear gas arumiriria kanitha magakorwo ati ni marakihurwo na tear gas na maundu mangita macio guo macio no mamwe ma maundu maria tugukorwo tukimurika guku thiini wa studio ikerekaini ria kurora ngatheti ningi no tugukorwo tukirora maundu mangi maria marakihaneka mothe kwambiririo mothe thiku ithano cikurumirira niguo gukorwo kwina giikaro kia ambunge kuria thiini wa kaunti ya Naikuru kuria mwena wa Naivasha makereria maundu matiganite na kugeria kuigirira kabiro-ini mamwe ma maundu maria maragikwo na thirikari ministry citiganite ministry ya githomo uhoro wigi arutwo kuigira thiini wa grade ya 10 nginyagia riu kuratwika kuri ona arutwo matanyihire 80,000 matale maraingira thiini wa grade ya 10
na mamwe no macio no mamwe ma maundu maria magwikorwo makimurikwo muno ni ambunge ukimenya ni moritu ma muthemba uriku makoretwo kuo. Ningi gukire ona uhoro wigi mainie na ministry ya ugima wa mwiri, maundu mengi mainie na SHA na maundu macio mothe ambunge ni magwikorwo makimurika maundu macio mothe. No kiuria kinene hihi ni kana ambunge ni magwikorwo makiigiririka githemba gia gukorwo ati ni makuria ciuria ndito iria Akenya marakiuria na njira citiganite. Ni tugukorwo tukiurania ndeto iyo na mundu gwitwo Kimani wa Kimani uria ukiumite kuria kaunti-ini ya Naikuru, na akiri guku niguo tugikorwo tukirorwa ngatheti uria cirakiuga rucini rwa muthino. Mbere ya tuingirite thiini wa ngatheti no wega gwicokia ngatho reke nyambe ndambure mundu mwe kana iri atatu uguo aria makirikitie gugitamburithia thiini wa mutambo wa Kameme TV Kenya kuria mwena wa Facebook. Mundu gwitwo Shushu wa Twana, asante sana kuma kuria Kiganjo Nyeri. Marina Elijah Kimani wa Kandara, asanteni sana ni undu wa gukorwo muri mutambo-ini. Muraya Muhunjia watching from Nairutia, asante sana ni undu wa gukorwo uri mutambo-ini. Kamau wa Musenangu pamoja sana kuma kuria Kagera Muiria Village kia Mwangi Gatundu ya Muhuro, ngeithaniria kou na ukimere magithio na mbere na gugikara mutambo-ini. Tunashukuru sana. Murogo tumithamo wa Dodo ari kuria Kagumo Kirinyaga County well represented, asante sana ni undu wa gukorwo ukire thiini wa mutambo. Murogo to Gichanga kia Mami arakiuga ari kuria Matundura Kinangofu County ya Nyandarua. No akiona turakirorerwo thiini wa county ciothe, ti Nyeri, ti Kinangofu, ti Kiambu, kuria Gatundu South, ti Nyandarua. Ni mitambo ni ya Kameme TV rucini rwa umuthi, na tukagicokia ngatho muno thii na mbere na kundumira ndumiriri cianyu ni gukorwo ngicitambura ria turagithii na mbere na tabarira ino ya urumwe witu. Ro ringi tucokie ngatho kuri we mwirori wa Kameme TV ni undu wa gutucagura rucini ruru, na riu no wega gwicokia ngatho nginyagia kwi Ngai ni tondu wa gugituhe kanya gaka ga kuona muthenya uyu wa umuthi na gukorwo tuonete kiumia giki kiero, na riu turorete kuinikiriria mweri wa mbere wa mwaka uyu wa 2026. Giki nikio kiumia kia muthia kia mweri wa Januari, na tugagicokia ngatho tondu ni agituhete kanya kau uguo ga gukorwo tukiri thiini wa mutambo. Mundu gwitwo Beatrice Ngenia, asante sana kuma kuria Naivasha ni undu wa gutwirorera. Kawa Ngware, asante sana. SK wa Esther ni undu wa gukorwo rikiri mutambo-ini. Jackson Mwangi, asante sana. Ni aingi muno maragithie na mbere na gutwira ati mari mutambo-ini na tugagicokia ngatho. Riu twenda twambe tucokie ngatho kwi Ngai niguo tukimuhoera utharo wa gugithie na mbere na agitutongorie maundu-ini mothe. Riu ona mabataro-ini maitu agikorwo ati ni aragitutongoria, ni aracemania na mabataro maitu maria tumwihokeire tondu nowe ukiri kihoti wa mothe. Reke tucokie ngatho mwirori wa Kameme TV, ni twagucokeria ngatho Ngai ni tondu ni ukoretwo wi Ngai mwega miturire-ini itu. Ngai maundu-ini mothe Mwathani maria turona memega miturire-ini itu na maria marahanika hihi matarakenia ngoro citu, Mwathani ni turacokia ngatho tondu ni ui gitumi kia undu wothe uhanikaga thiini wa miturire itu. Ngai rucini rwa umuthi Mwathani tuoka mbere ciaku twinyihitie na kuhoya ati Ngai utwarane hamwe na ithue kiumia giki kieru. Ngai watuhe hinya na uhoti wa gukorwo tugikiona, ni twahoya ati Mwathani utwarane hamwe na ithue muthenya wa umuthi. Ngai twarana hamwe na ithue maundu-ini mothe Ngai, mibango-ini yothe Mwathani, ni twahoya ati utwarane hamwe na ithue Mwathani. Mwirore witu ni twamuiga moko-ini maku Ngai, ati ni uguthii na mbere na kumutongoria mabataro make Ngai. Reke mahingio niwe Mwathani, thii na mbere na kumurumbuia na njira ciothe Ngai iria aragutanya, iria arakwihoka nacio. Thii na mbere na kumurora Mwathani. Ni twacokia ngatho Mwathani ni undu wa nginya aria marakwihoka ni undu wa ugima wao wa miri, aria arwaru Mwathani umaririkane, umatamburukirie guoko gwaku gwatha Ngai ati Mwathani ni marikigia na kahinda ga gucokia ngatho na kuga ni umekeire maundu manene Ngai. Ni twacokia ngatho ni undu wa aria othe Mwathani mari na uritu wa muthemba umwe kana uria ungi, ni tondu Ngai ni tuwi ati ni ukumathondekera njira, ni ukumahuthiria maundu Ngai, na ni twacokia ngatho tondu ni tuwi wi kihoti wa mothe.
Ngai nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ ona wa ceceni ĩno ya Kameme TV tũramĩiga moko-inĩ maku tũkĩambĩrĩria ũmemerekia mũthenya ũyũ na kiumia gĩkĩ nĩ twahoya gũtongorio nĩwe, nĩ twahoya gwĩtĩkĩrĩka ona kũrĩ athikĩrĩria na eroreri aitũ Mwathani. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa nginyagia bũrũri witũ rũcinĩ rũrũ atĩ Mwathani nĩ ũgũthiĩ na mbere na kuonekanĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya maũndũ-inĩ mothe, itũri-inĩ ciothe. Mwathani twahoya atĩ ona atongoria othe nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩthamaka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Twacokia ngatho twĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ ũgũtũhingĩria macio mothe, na nĩkĩo twahoya twĩtĩkĩtie ithuothe tuge amina. Amen, amen. Asante sana mwĩroreri wa Kameme TV. Rĩu ndenda tũkorwo tũgĩthiĩ mũkĩro ũrĩa ũngĩ nĩguo tũingĩre ũhoro-inĩ wĩgĩmainie na gũkĩrora ngathĩti ũrĩa cirakiuga rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. No mbere ndaya twambe tũmenye ũrĩa rĩera narĩo rĩgũgĩikara mũthenya ũyũ. Karibu sana na ndũgathingie mũtambo, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.
Nĩ ngatho mũno mwĩrori wa Kameme TV ũguo nĩguo maũndũ ma gũgĩikara hoka nĩ ũhoro wĩgĩmainie na ũrathi wa rĩera nĩ wakĩmenya rĩu na atĩ no ũhote gũkorwo ũgĩbanga mũthenya waku kũringana na ũrĩa ũrathi wa rĩera wũikarĩte. Rĩu nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩ ngathĩti cirakiuga rũcinĩ rũrũ, na reke nyambe ngũririkanie oro rĩngĩ atĩ mũthenya wa mũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria ndereti hiũ ĩgĩmainie na ũrĩa bũrũri wũikarĩte ũteti-inĩ ũtongoria-inĩ, ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtabanio na ĩgĩterebwo nĩ Gatonyo wa Mbogua akĩnyitanĩra na Dr. Fred Matiang'i mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee, na ndereti ĩyo nĩ gũgũkinyĩra kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ oro haha mũtambo-inĩ ũyũ wa Kameme TV. Na rĩu no gwĩthagathaga tũragĩthio na mbere na gwĩthagathaga mbere ndaya tũgũkorwo tũkĩrora ngathĩti ũrĩa cirakiuga tũkinyitana na mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Kimani kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Reke itanamũhe kanya ga gũkorwo akĩgeithania nyambe ngũmenyithia atĩ tũgũkorwo twĩna ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya People Daily. No ũmĩonaga kũrĩa nenda-inĩ mũtambo-inĩ wa People Daily, hau nĩ ũkũmĩona na nĩ gũkorwo ũkĩgĩa na kanya ga kũmĩthoma. Kũhana atĩa bwana Kimani wa Kimani? Gũtirĩ na kaũru ngarana. Yes. Kũrĩa Naikuru gũkahorera. Nderwo ngũrehere ngeithi cia andũ erĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Martin Gĩcinga kũrĩa mwena wa Roda na mũndũ ũgwĩtwo Francis Njogu mwena ũrĩa wa Nakuru West kũrĩa London Ward. Nĩ tũrakoretwo twĩna mahoya wiki ĩyo yathira matongoretio nĩ Apostle Ngahũ, onake arauga kũrĩa guothe tũrĩthiaga tukahunjia wega wega ũcio ũrakuo ũrĩa ũgũkinyĩra na Apostle Ngahũ nĩ wako tondũ ndaigua nĩ wa kũrĩa gwitũ Naikuru. Naikuru mwena ũrĩkũ? Ndiũ nĩ wa mwena ũrĩkũ hasa, no ũratongoretie igongona rĩrarehete makanitha maigana ũna kuma kona ciothe cia Naikuru ward ciothe 55 tũkorwo tũcemanĩtie tũgĩkũngũĩra gũkorwo twĩ mwaka-inĩ mwerũ, tũgacokeria ngatho nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyĩtie twĩ ta kaunti tongoretio nĩ gavana witũ Susan Kĩhĩka, na akorwo akĩrora maũndũ marĩa makinya hihi marĩa akinyũkĩtie magakorwo makĩhutia Wanjikũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na mũno arora ũhoro wa maĩ kũrĩa arorire arona miradi yakinyo 132 nĩ mĩrĩku mĩero ya maĩ kwa kwĩna boreholes cienjetwo ici cia ndobori borehole 72 na nginya iria cia tene ciakinya borehole 92 igakorwo ciĩkĩrĩtwo solar, rĩu andũ matirakorwo makĩrĩha thitima. Akora nginya ithima ici ithothokaga ici ciĩtagwo springs mũgwanja ci thĩinĩ wa Naikuru igakorwo cirigĩirwo wega ũndũ itaragĩa gĩko na ũndũ maĩ macio magakorwo marĩ mega. Na mĩberethi igagĩkĩrwo na njĩra nene mũno ndereragwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Deputy Speaker makinyĩtie kilomita ciakinya 888. Ũguo nĩ ũhoro mwega wĩkĩkĩte thĩinĩ wa Naikuru. Ona andũ a Kĩamunyi kwa ihinda rĩa mbere nĩ megũkorwo makĩnyua maĩ nĩ ũndũ wa hinya kana mĩeke ĩrĩa makoretwo magĩthagathaga o enyewe, tondũ okorwo harĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩkĩrwo kũrĩa gwitũ Naikuru nĩ kĩndũ gĩtagwo people participation, atĩ mũingĩ ũkarehe makaya makaiguithania tũgũthiĩ na njĩra ĩrĩkũ, nayo thirikari igakorwo ĩgĩtwarana hamwe nao. Thank you mũno nĩ ũtungata ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere mwena ũcio. Naikuru nĩ ngwĩra nĩ kuo gwitũ na nĩkĩo ndoria nginya Apostle Ngahũ nĩ wako. He mũrata wako wĩtagwo Ngahũ. Na Ngahũ nĩ nyingĩ tondũ harĩ engineer Ngahũ wendagia ũthondekaga bara matinga, nĩ akorwo na macini cia matinga, nake mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Kevin Ngahũ wa Menua endagia nyeki mwena ũrĩa wa Naroko. Rĩu Ngahũ ikĩrĩ nyingĩ kũrĩa gwitũ Naikuru. Rĩu ngwĩciria ũcio nĩ aumĩte kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Ngahũ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Subukia. Rĩu no angĩkorwo ndakiumĩte kũu no wega akiumĩte Naikuru. No Naikuru Naikuru nĩ njega. Nĩguo no ngende gũgeithia andũ othe a Naikuru handũ hothe marũma, na mũthikĩrĩria mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe atwĩrorera arĩa megũkũ bũrũri-inĩ na arĩa menja wa itoka cia bũrũri witũ wa Kenya. Asante sana. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na tũkorwo tũkĩrora ngathĩti citiganĩte iria tũkĩrĩ nacio nĩguo tũmenye nĩ atĩa cirakiuga, na I hope na niĩ ndagũtũma ngeithi bwana Kimani nĩ ũkinyagia kwĩ gavana. Nĩcikinyagia ona nĩ ndĩrenda mũthenya ũmwe rĩmwe ta mũna ciakinya rĩ nĩguo ciakinya nĩ batiĩ nĩ kũigua rugarĩ kĩrĩte nĩ aratwĩrorera. Rĩu mwĩre ona niĩ ndĩkĩrora thubukia nĩguo by extension de wa maĩ mahiũ. So Naikuru nĩ gwa mũciĩ mũno. Na by the way nĩ kũrarĩ na mateta mararĩ kuo he rũgano twĩrĩgĩte gwĩka, and it is good angĩkorwo report ĩno no ĩmũkinyĩre. Andũ a Naikuru, andũ a Naivasha
Naivasha andu a Kihoto kuria kurarahite mai kuria kwarahite mai even as at now yes ndu maĩ macio ni mahamũrithitie andu ifio na riu andu acio ni marateta onokorwo ni maraheirwo kiria igoti ni ratuire ati marihwo ri but ni maroria atiriri governor ri yes athire ku ndiũ kana ni athiete mwena ucio ndingenda kurugama haha njuge kana ni athiete kana ndathiete niguo tondu na kuria kurarahite mai ndiramuonire kuekirite makobokoko na no nĩ gatĩ nawe na kahinda wa mĩgũnda gwĩtwo Bwana Kĩhagi na ngwĩhoka Bwana Kĩhagi tondu no mũrũgamĩrĩri wake wa mwena ũcio wa Naivasha rĩ ngwĩcia nĩ Bwana Kĩhagi arĩ mũmbunge mũno ũcio arĩ mũmbunge wa Naivasha hau kabere na rĩu nĩwe minister wa county wa mĩgũnda nĩ ũkoragwo arũgamĩrĩire kana nĩwe pila ya governor mwena ũcio wa Naivasha ngwĩhoka harĩa arĩ nĩ atũthikĩria kana arĩa makonainie na ũhoro ũcio nĩ maratwĩrorera na nĩ maraiyũkia ndũmĩrĩri ĩrĩa ũraheana na onani no ngũmĩkinyia kũrĩa yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩgĩkinya nĩ mathiĩ macerere andũ acio harĩa mangĩhota kũnyitĩrĩra tondũ andũ acio mena ũritũ nĩ harĩ ona department twĩtaga ya disaster management ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo chief officer wĩtagwo Nsese ngwĩhoka nĩ maraiyũkia ndũmĩrĩri na megwĩkinyia kũ nĩgetha makĩmenye megũthaitĩra andũ aya mekũmaiga na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha maikare ta andũ onokorwo nĩ makĩgomeirwo nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ maĩ matige gũte mũndũ wao nĩ ũndũ wa maũndũ macio matangĩhota kũrigĩrĩrĩka hihi nĩ mũndũ right rĩu orogacagaca-inĩ ĩyo kau nĩ ũgũkĩgeithia governor nĩguo Leo reke twambe tuingire thiini wa gatheti tukimenya ni ate maundu magiikarite na gatheti ya People Daily uhoro ria uhetwo ritu munene muno mwirori wa Kameme TV ni uhoro wegimainie na atongoria aria maragitwo atongoria ethi meno shamba na mehariirie gutitimurana na thirikari ino ya President William Ruto na magaikorwo makiruta mahitia thirikari ya President William Ruto ucio niguo uhoro ria uhetwo ritu thiini wa uthio wa gatheti ino atongoria aria marakionekana magwetetwo thiini wa gatheti ino aria marakitindika thirikari na njira imwe kana njira ĩrĩa ĩngĩ ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro kuma kuria mwena wa Kiharo county ya Murang'a, Mheshimiwa Edwin Sifuna ni senator wa guku county ya Nairobi, Jerry Maina ni murugamiriri wa atumia kuria county ya Kirinyaga, Mheshimiwa Babu Owino ni mũmbunge wa Embakasi East, Mohamed Ali ni mũmbunge wa Nyali, Caleb Amisi ni wa kuria ithũĩro ria bũrũri, mũndũ ũgwĩtwo Major Dong ni wa guku Nairobi, Anthony Kibagendi kuma kuria Githii, Gitonga Mukonji kuma kuria county ya Embu na Peter Salasia kumoro kuria ithũĩro ria bũrũri mwena wa Mumias East ni atongoria aria marakirikana maretwo Young Bold and Battle Ready aria mehariirie kung'ethanira na president ni tuko tukirora rugano rũu ũguo na njira ndika dikiru reke twambe turore rugano rũu karatathi-inĩ ga kerĩ rwĩgĩmainie na atĩ thutha wa gukorwo mubango wa kuingĩria arutwo thĩinĩ wa grade 10 ihinda rĩu gukorwo rĩthiĩte ũguo tarĩinĩkĩrĩire kuratuĩka atĩ thukuru ithathatũ cia kũinũkwo thĩinĩ wa county ya Murang'a citirĩ cirandĩkithia mũrutwo ona ũmwe mwĩroreri wa Kameme TV thĩinĩ wa grade ya 10 na thukuru icio ciragĩtuĩka cirĩ thĩinĩ wa county ya Murang'a na ũũ nĩ ona thengia wa gũkorwo atĩ thukuru cia gĩkĩro gĩa C1 na C2 icio rĩu nĩ ta iria cietagwo national na extra county akorwo ndirahitia C2 ni extra county icio cikoretwo ciandikithĩtie arutwo na ũingĩ wacio na nĩ kũheanĩtwo mũhiano ngwĩciria haha ũguo wa thukuru ta Murang'a High yandikithĩtie arutwo 1,100 nayo cukuru ta ya Mogoiri Girls ni andikithĩtie arutwo 729 a grade ya 10 rĩu thukuru iria ciratuĩka atĩ citiandikithĩtie mũrutwo ona ũmwe nĩ ici ciĩtagwo atĩ Koimbi Mixed Mweru ya Mũgwe Mathere-inĩ na andũ arĩa maikaraga Murang'a ingĩkorwo nĩ ndĩrogomia marĩtwa macio no mũkĩnyandĩkĩre kũrĩa gwa Kameme TV Kenya niguo ndĩkĩmagwete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mathere-inĩ no akĩigua niĩ nyumĩte Naikuru tukoragwo twĩna mũtukanio wa andũ aingĩ rĩu nĩguo yonda Kĩamunyi ĩkoragwo Kiambu Murang'a ona Kiambu Murang'a nĩyo ĩtagwo Kĩamunyi Kiambu Murang'a na Nyeri andũ arĩa
aria baumete kundu kunio marikaire hau magigeta kia munyi tondu nire waku riu thukuru icio ni reke ndicicokera ringi Koimbi mixed Mwero ya Mugwe Mathare-ini Mahundura mixed na Gacaraigu hey no wahundura mixed wahundura yakwira maritwa maritu magwiciria mundu ngimanyita na ihenya ni Maina wa Kihumo gukure kwao Kihumo giake no Murang'a no Murang'a mena Njoroge niguo acio maya no makorwo makimenya cukuru ici ciena ku niguo but all the same is a worrying concern, very worrying bwana Kimani tondu ni kuroneka transition ya kuma KJC ya kuingira grade 10 ni afacia ni ahana ta ya fasha hanini ona thutha wa ndumiriri ya mutongoria wa bururi President William Ruto gukorwa agithingiriria ati arutwo nginya aria magete school fees na makaga uniform ni mekinye thiina wa thukuru iria cimegie na thirikari ni gukorwa ikimauma thutha na ngona ni wega ni ritana riega president arakorirwo akiheana no ni ngwenda guikia muhwa kuri hihi aria marugamirire uhoro wa thukuru muthenya wa umuthi tondu ngwiciria ni aria mathomete hau kabere mbere itu bwana Kimani nao ni makorirwo makiguneka na githomo okoneta kia university kiria kiari kia boom ni ta kiari kia free education hindi yo ngakimahoya ati na ngamoria hihi korwo magereire moritu maria ciana ici iragerera muthenya wa umuthi ri iturwa kana positions iria makoretwo macikarire muthenya wa umuthi ri no makorwo hi macikarire uguo ni wega macokie meciria na thutha marore maundu maria o magereire na marore tondu nio policy makers nio me maoficini nio marugamirire mitaratara ino ruta ino CBE nio magirwo ni gukorwo makirora ciana ici kuguneka na njira iriku na haria thathauri marakwa makirora makona githomo gitu nikigeire goro muno o ati taru no ngirora tuona thukuru ni Murang'a High na kundu gwitwo Mugoiri girls no cio cironeka ciahota ku register kana ciahota kuiyukia namba nene ya arutwo no ici cia day school cigakorwo bado no igondereire ni gwagituika arugamiriria githomo ona atongoria a kiutetia mwena ucio ni megukorwo muthenya wa muthi magicera macukuru matiganite na megukorwo magicera matura nigetha marore ciana ici irarikirie KJC ari na itire ira report cukuru na thikune matuku 20 no marekirie guthira kuma gwa kianja guthio grade 10 ri ciana ici githiete ku hihi ciahota kurira hihi ni school fees yagete kana ni maundu mariku mathiete na mbere na ni wega andu makorwo makirwa maundu ta macio turore githomo gitu tondu tungibacia githomo bwana Kimani ririkana Mwai wa Kibaki hindi ya tuheire free education hari na matanya maria akoretwo na thiini wa bururi na ni akoretwo ekete research kana research igekwo nekarehwo kuri we ati andu athomu me raithi ku govern ni mayukagia maundu thirikari ya mera maundu ni mahota kumiyukia na njira njegega gukira andu aria matari hihi na umenyo wa githomo kana wa mabuku uguo ni uhoro twaguo nuko tukirora muno tutigakorwo hi mitaratara ya turaheo ni ya ugeni ni akuma hihi kwi IMF tori andu marakiugai ne korwo hihi ikihondereria githomo gitu ati miaka iguka ri ni tukorwo na drop out cia macukuru tariu tutiramenya ciana icio kureithiete kana ku drop it out ni turaronire nginya githomo kia university nikigeire goro o ati kwa ihinda ria mbere bwana Kimani ni gukorwo na arutwo matarahota kurikia mutaratara wa githomo kia university hihi tungiyuria ri ciana ici citarathie cukuru ri eti ugwati munene muno hari bururi especially hindi aturarikirie kuona rugendo rwathirwo ni Gen Z mwaki marari naguo na miaki minene muno ya kiuteti na riu tondu twerekeire githurano ciana ici ngikorwo istiguthie kirathire hihi ciahota kuingira maundu-ini megie dawa cia kurefia utoi no kora thiini wa bururi witu wa Kenya na niona ndina kiriro muno ni aria marakorwo makidrop out thiini wa university tondu mundu ni muthomu ena group ya andu mathomete hamwe nao hindi ria meguko street ni matari handu marakuria githomo kiao kana makarutithia githomo kiao wira ri hihi no makorwo makinyitanira gwika maundu ma waganu kana wika utoi ungihota gukorwo ukihotomia riri mwega wa bururi witu wa Kenya uguo andu aria marekirie kuiyukia githomo kia free education na nio icio maikarire iturwa ni marore ciana ici wega ni marore mitaratara ni marore policies iria irathondekwo ati citigakorwo ikihinyiriria mundu wothe urathie cukuru. Alright, asante sana. Ono kone kunina boarding schools tukinine boarding schools tuthie day schools ye nigetha tunyihie
input ile rabatarania nigetha ciana ithome mwana agikoro no uniform na mabuku agithie cukuru tugitige ho wa ukirugagirwo cukuru gukiandika matro na ari angi tugerie kunyihia ndiwe ni gwikwo research ya kuigana aria mari thiini wa maundu ma githomo ni meke research ya kuigana tutigirire ati mianyeno kana gaps iria iragia ni turacithinga ihinda riria riagirire. Alright, ha hena maundu mere Bwana Kimani wa Kimani. Wa mbere ri taru ithabu riria riraheanwo up to now ni arutwo 80,000 matari maraingira thiini wa cukuru cia senior school. I think yo nio ndeto iria wa address. No taru ungirora urore ati Murang'a High ni yandikithitie andu 1,000 niguo na 100 arutwo 1,000 na 100. This is a national school C1 niguo uthie Mugoiri Girls, I think it is also a C1 category. Yes, yandikithitie arutwo 729 niguo iyo irakuonia atiriri hena gathina keho ka uria haria hakoretwo hakirwo ohoro wa riri pathways gucagura macukuru to riu murutwo riu arenda acagure kuringana na kiria arenda guthie gwika pathway ria arenda kurumirira niguo kuringana ndumiriri Bwana Kimani ri na by the utana heana ri reke guhe riciria ri niguo uheane meciria maku meri. He hindi kwari na debate ya riri na nitwamire nayo haha thiini wa baratha ya Kameme kiuria kia kana uhoro uyu wigie pathway ni ukanina competition ire koragwo kwa national schools. In my view, yes, I think ona ni hindi rongereire competition gukira mbere tondu gutire hindi ya 844 yes twanakora ati hena day school itari randikithia mundu wa form 1 thikũ cia kinya 20 gutire mundu o no muruto no mwato wa form 1 nie ndie ndaigua tutie twakorwo na ihinda ta riri na ni kuonana hihi ndumiriri ya that transition ire ndinakorwo ikinyeire arutwo aya na njira ria yagirire na ihinda riria riagirire na ni kaundu kagirwo ni gukorwo hihi gagicokerwo ni kaundu kagirwo gukorwo murikwo na njira njegega nigetha ndumiriri tayo tugikinya mwaka ungiri hindia turakona transition tayo ri andu makomena information ire yagirire tutigakona ihinda ta riri tondu kuonania atiriri andu riu a Murang'a High na Mugoiri Girls ri acio ni manjiriria githomo kiao aya mangika join cukuru ri meguka hihi thutha wa mweri thutha wa mieri iri ni makahota gukinyukia na makinyire andu aya uguo auga competition iyo iho na ni rathie kiongererekaga na no iguthie kiheanaga gap kumana na mathukuru ma day school na maria ma boarding school na no iracoka kurehe na kunenihia riri gap gatagati ga Gitonga na Muthini tongirwa ciana ici 1,000 na ciana ici 729 ame Murang'a High na Mugoiri hihi ni kuma family iria cihotete tondu aya hihi marathie day school ri ni muciari uria utari uramenya ekurora nako eguthie nako na cukuru ni iratuika itire iraheo capitation ire yagirire nigetha andu makinya arutwo aya makinya 800 ti andu eri Bwana Kimani 80,000 ti andu anini inene kese muno na nitwaguo gikayo kiu nikiaguo gikorwo kiyukitio ni ruhonge rwa ramata maundu ma watho especially rungu rwa minister wa githomo Julius Ogamba. Asante sana. Ngwiciria no kaundu kange hihi atongoria ma ukenda kurora ona kana hihi thukuru icio ringi ni cikiri na infrastructure ira iragibatarania niguo ringi murutwo angikorwo ni acagurite pathway na kana imwe kana iri ingi ningi riu hau hena ciuria nyingi muno ringi na thirikari kana ona ministry ya githomo no igwibatara na ona bunge na ndona ni maracema abunge to ndona ni maracemania kuria gwitu mwena wa Naikuru muthenya wa umuthi ni ngwenda maiyuki uhoro na njira nene ni ndonira mubunge wa gwitu Mheshimiwa Arama aheana bursaries kuri murutwo wothe uraingira thiini wa grade 10 na ngona riri ikinya riega tondu muciari kaingi akoragwo no ritu mwana akianjiriria kuingira hau thutha-ini ni ahotaga gukorwo ecokaniriria na akahota gukorwo agikinyukia uguo horo wa bursary ona gutuika uri ukirio na no racirirwo uri gustreamlainwo ikoragwo ikiheanwo bursary imwe ri ndionire no undu urateithiria aciari akuria na kuruta town west na iria iraheanwo thiini wa county government ya Naikuru ni ndionire mwaka urahetukire twaheanire ciringi milioni 400 thiini wa bursaries na Nakuru town west iki irakore kigunikana gikundi kana gicunje kia 55 million hari icio milioni 400 uguo no njira njega ya gukorwo tugiteithiriria ciana ici muira thirikari ibange na ithagathage hatu hakuheana bursary ni thondeke macukuru ni twara equipment cukuru nigetha githomo gituike gia bure
All right, but I also think it's more than uhoro wa mbeca. Thirikari nĩ ĩkũbatara kũrora maũndũ macio na njĩra tondũ inene kĩsa angĩkorwo nĩ uhoro wa mbeca, aciari nĩ mararirwo no maingĩrie ciana cukuru. Maybe there's a lot to do with the pathway na maũndũ macio mangĩ mothe. Maingĩrie ciana cukuru rĩ, hena ũgwati bwana Kimani tondũ capitation ndĩthiĩte macukuru-inĩ ũrĩa yagĩrĩire. Ciana ici tarũ icio cia boarding nĩ irabatara gũkorwo ikĩrĩa, no atwara mwana waku kũ ndarĩ uniform, ndarĩ gĩa kũrĩa, irio iria hihi marugĩte kana irathagathagwo mũthenya irathagathagwo na ũkunderu wa mbeca iria cingĩrĩte thĩinĩ wa cukuru. Mwana waku hihi arĩkĩroragĩrwo nĩ ciana iria ingĩ atekũrĩa, akerorerwo ena matangari atarĩ na uniform njagĩrĩru thĩinĩ wa cukuru. Mwana ũcio nĩ ũkorwo ũkĩmũthũkia mũno meciria-inĩ na ũkorwo ũkĩhotomia mũtũrĩre wake wa nahau kabere, angĩkorwo ndegũkorwo akinyĩtie indo iria kana athagathagĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo akĩingĩra thukuru. Ũguo no hoe thirikari indo iria vital cia mwana ũyũ nĩgetha akorwo cukuru gĩa kũrĩa na uniform yo. Ndigwĩciria thirikari no yage kĩgĩna gĩa gũkorwo ĩkĩgũrĩra ciana ici uniform. All right. Na tũno wagwata ũhoro wĩgiĩ ambunge gũkorwo magĩcemania thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, reke tũthiĩ thĩinĩ wa karatathi kau gakana karĩa kena rũgano rũu ũguo. Ambunge mũthĩ nĩ magũkorwo makĩambĩrĩria mũcemanio wao wa thikũ 5 kũrĩa mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩguo kwarĩria maũndũ matiganĩte mbere ya macokereirie thĩinĩ wa cikaro. Ririkana atĩ ambunge marĩ rũtha rwa rũraya rwa kuma December nginyagia rĩu ũguo na magacokereria February kĩambĩrĩria hau ũguo, na koguo rĩu marakorwo mena na February ngwĩciria kambĩrĩria next week. So maracemania nĩguo makorwo makĩigĩrĩra kĩgeri-inĩ na gũthũrima mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo nĩ thirikari. Harĩ na maũndũ marĩa maronekana gũkorwo mahetwo ũritũ marĩa makwarĩrio nĩ ambunge aya kumagia ũtongoria wao magĩtongorio nĩ Speaker Moses Masika Wetangula. Ũhoro wĩgiĩ CBE nĩ twawarĩria na njĩra ndaihu, hihi tũtigũbatara gũgĩcoka hau ũguo. Ũhoro wĩgiĩ SHA na mathĩna marĩa makoretwo thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ reforms cia ũgima wa mwĩrĩ. Ririkana nĩ gũkoretwo kwĩna mogarũrũku maingĩ maumanĩte na mamwe ma maũndũ marĩa marekwo rĩngĩ nginyagia nĩ thirikari cia nja wa bũrũri, kwa mũhiano bũrũri wa Amerika ta rĩanĩrĩra rĩa ũrĩa ica ikuhĩ rĩa atĩ nĩ mehera thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa the WHO, na ningĩ no merĩgĩte kũrũgamia mbeca iria ciateithagia rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Koguo ma maũndũ marĩa rĩngĩ maragĩkĩkaga magakorwo rĩngĩ nĩ macenjio na nĩ gũkũgĩa na mogarũrũku. Rĩu ambunge nĩ magũkorwo makĩenda kũmenya nĩ atĩa thirikari ĩrageria kwĩiga nĩguo gũtwarana na mogarũrũku maya ũguo. Ũhoro wĩgiĩ ciama no gũkorwo kĩarĩrĩrio thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Ciama cia kĩũteti na nĩ tũragĩtanya atĩ wabici ya mũrũgamĩrĩri wa kana ORPP nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa gĩikaro kĩu na gũgĩtarĩria nĩ atĩa magĩkoretwo magĩbanga mũno mbere ya ithurano ici nini, ithurano nene iria citanyĩtwo mwaka ũkĩte, na ningĩ meharĩria maithurano icio. IEBC nĩ gũkorwo mbere ya ambunge gũgĩtarĩria meharĩria magĩkinyĩte kũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ mainie na ithurano nene gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Kĩũria gĩakwa na hihi no gĩcokie na njĩra hũthũ nĩguo tũrore kaũndũ kangĩ. Ambunge matanya mabatiĩ gũkorwo mahana atĩa, tondũ it's one thing gũkorwo na gĩikaro ũke haha ngũrie for formality and then tũrĩkie ũhoro ũcio. Ngwĩciria scorecard cia mbunge citiagwo na nĩ gũkorwo cigĩkĩrwo gĩikaro nĩgetha tũkĩone kĩrĩa mekĩte. Wanjikũ handũ hothe arĩ nĩ arĩ na ga check sheet arakorwo akĩmakĩra mũmbunge, MCA, governor, senator wothe athurire thĩinĩ wa gĩikaro o gĩothe kana gĩturwa o gĩothe. No wega makorwo magĩcemania. No ũndũ ũrĩa wamakia bwana Kimani nĩ kuona gũtirĩ handũ ambunge mararĩria mekwarĩrĩria ũhoro wa ungumania, na ungumania ndĩrona nĩ ũrĩire bũrũri witũ mũno. No ndĩrona he trustee wa National Security Social Security Fund nĩ gũkorwo agĩkinyia kũu mwana David Koros, ona anene a treasury nĩ megũkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa mwena ũcio nĩgetha hihi makorwo makĩarĩria economy itũ rĩ nĩkĩ gĩtũmire ĩkundere ũguo, nĩkĩ kĩratũma andũ mauge mũtũrĩre no ũthiĩte na mbere na gũkorwo wĩna goro. Ngwĩciria no ũndũ mwega, nĩ ikinya rĩega na tũkwĩhoka hĩndĩ megũkorwo magĩcokanĩrĩra, tondũ maũndũ maya mothe magakorwo makĩarĩria nĩ maũndũ marahutia Wanjikũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ.
tukwihoka magicoka mbunge nimegũkorwo makĩrora mĩtaratara ĩrĩa menayo na ũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩ affect maũndũ macio megũkorwo marĩrĩirie ta magweta maũndũ ma SHA na magweta maũndũ ma CBC magweta maũndũ ma economy magweta maũndũ ma NSSF ona tũkwĩhoka ũhoro wĩgiĩ ungumania na ũigĩrĩrĩku nĩ macokere maũndũ marĩa mamegiĩ ũigĩrĩrĩku accountability na andũ arĩa mehĩtie makorwo magĩkuo responsible nĩ matige okorora atĩ tũkinyĩte ha ĩhĩ nĩ mambe marore andũ arĩa nao maganĩte nginya hau tũkinyĩte rĩ maguo nĩ ũkorwo magĩtacũkĩrio makinya marĩkũ. Alright, asante sana. Oro karatathi-inĩ kau gaka na gatano harĩ na ũteti ũragĩthiĩ na mbere haha ũrĩa ngwenda tũnyitithanie ũguo rũgano rwa mbere rũraria ũhoro wĩgiĩ mutherũko wa kĩũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kuonekana kũrĩa thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM gĩkĩonekana ta kĩragĩthio na mbere na kĩrikĩtie ndũgamano na njahũkano na mũkuru ũcio gathiĩ na mbere na kũrika ũrĩa ũrahũrania atongoria arĩa maranyita thirikari mbaru thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM na arĩa marauga matirakĩmenyita mbaru ndũgamano ĩyo gagĩthiĩ na mbere na gũkĩonekana thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM through the weekend kũrarĩ na atongoria mararirie na njĩra citiganĩte na maũndũ mangĩ marakĩhanĩka oro hau ũguo harĩ ona rũgano rũngĩ rũhanaine kana rũkirie kũhanana na rũguo ũrĩa gĩcigo kĩa kũrĩa gĩcũa-inĩ kĩragĩthiĩ na mbere gĩbangĩte thĩinĩ wa karatathi ga gatano hena rũgano rũu ũguo rwa ũrĩa gĩcigo kĩa kũrĩa gĩcũa-inĩ kĩragĩthiĩ na mbere na gwĩbanga mũno rũgano rũrũ rũkĩarĩra mũthingi wa gũkorwo atĩ gĩcigo gĩkĩ kĩrebanga thutha wa gũkorwo nĩ kĩehereirwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũrĩa ũrarĩ na uge mũnene mũno thĩinĩ wa ũteti wa gĩcũa-inĩ na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ gũkorwo ngĩgũtarĩria oro hau ũguo ihinda-inĩ oro rĩu ũguo thĩinĩ wa karatathi ga gatano Oburu Oginga ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa ODM augĩte atĩ kĩama gĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere na gũkorwo gĩkĩaranĩria na atongoria kana ciama ingĩ iria cirĩ na meciria mangĩhanana na kĩama kĩa ODM mĩbango-inĩ ya gĩthurano kĩnene gĩa 2027 no ningĩ gwakĩonekana gũkorwo kwĩna ngarari kuma kũrĩ amwe a atongoria James Orengo, Edwin Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi arĩa marakĩonekana kuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ kĩama gĩkĩ kĩngĩgĩthiĩ kwaranĩria na ciama ingĩ o rĩrĩ gĩgĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩaranĩria na ciama ingĩ iria cigĩkinyanĩirie ikĩro kwa mũhiano makaheana mũhiano atĩ angĩkorwo kĩama kĩa ODM nĩ gĩgũthiĩ kwaranĩria na UDA na UDA ĩroka ĩna nginyagia presidential candidate nao ODM nĩ mabatiĩ gũkorwo mena presidential candidate nĩguo magĩũke marĩ arĩa metagwo equals rĩu ũteti ũyũ wa ODM nĩ ũkoretwo ũkiurugucanio na njĩra nyingĩ mũno nĩguo na ndiũ meciria maku mahana atĩa megiĩ ũteti ũyũ ũteti wa ODM rĩrĩ hau kabere nĩ tũraugaga ODM nĩ Raila Odinga na Raila Odinga nĩwe ODM ũguo nĩ guru ĩrĩa ĩrakoretwo ĩkĩmanyitithania ĩrĩkĩtie kũrirũka na yakwĩgĩitĩka atĩ magakorwo matekũnyitana ũrĩa magakoretwo manyitanĩte hau kabere arĩa mena matanya ma ũtongoria na nĩ mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kĩama kĩu toguo agweta Edwin Sifuna kina Sarasia na arĩa angĩ makorwo nĩ mokĩrĩte na njĩra nene mũno na makauga ithuĩ tũtigũikara thĩinĩ wa broad based government no korwo nĩ tũgũikara rĩ no nginya mĩtaratara ĩtiganĩte na especially the 10 point agenda ĩrĩa yakorirwo ĩkĩmanyitithania hamwe rĩ ĩkorwo ĩkĩrorwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na mũndũ ũgĩtwo Edwin Sifuna agakorwo agĩthingĩrĩria atĩ tondũ bũrũri ũyũ ũtongoragio nĩ rule of law maũndũ macio 10 tondũ nĩ maũndũ mena makinya thĩinĩ wa watho mataroretwo we ndangĩkorwo thĩinĩ wa kĩama-inĩ kĩu na akorwo nĩ tũronete na hau kabere mũtumia wa Raila Amolo Odinga nĩwe Aida Odinga atanarĩkia gũtugwo na ngerenwa ĩno aratirwo kana gĩturwa gĩkĩ araheirwo kĩa UNEP nĩ President William Ruto hau kabere nĩ aronekire akĩrehe mbeũ ĩno njethĩ hakuhĩ na akorwo akĩoneka nĩ araheagwo matũ especially mũndũ ta Edwin Sifuna nĩ aronekete nĩ mũndũ ũramũthikĩria na mũndũ ũramũtĩa especially hĩndĩ ĩrĩa augire we gũtirĩ mũndũ ona ũmwe atangĩaria nake thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM ona arĩa manamũhũra etayarĩ gũikara thĩ nao no nĩ kũrariga gũikara atĩa tondũ rĩu angĩkorwo Aida Odinga nĩ ũrahanĩte ta rĩu nĩ wacokanĩrĩria nguru ĩyo ya gũkorwo akĩhoreria ngũĩ akĩrehe andũ aya hamwe na rĩu nĩ arĩkia gũtugwo na gĩturwa kĩu aratugirwo nakĩo nguona tarĩ nĩ ũgĩ mũkĩru wa President William Ruto wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ anyita kĩama kĩa ODM na nĩ gĩatigĩrĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkuma thĩinĩ wa thirikari ya broad based government ndauga ũguo nĩkĩ tondũ rĩu ũngĩrora hinya wa kĩmbeca
twerekeire githurano na githurano ni kihuthagira mbeca muno mbeca iria ci thiini wa family ya Raila Amolo Odinga urio cirugameire muthenya wa umuthi tutikiri na uira muiganu ngwiciria ni Aida Odinga na arikitie kumutugwa na ngereneo ni antigirira ati giturwa kia Nyanza mundu uria wina hinya na icoka cia kuhura uteti kundu kou ni Aida Odinga no naguo mwena uyu ungi urehoketwo ati ukuikara na Aida nigetha macokanirie kiama-ini no atigwo utari na njira riu tutiramenya Babu Owino tutiramenya Edwin Sifuna tutiramenya Mbeũ ino njithi na nginya Winnie Odinga ri mekurora nako tondu oni maronanitie mwaho utiganite tondu marugite aria akuru thiini wa kiama kia ODM ri acio no tu maiganeire thiini wa mubango wa broad based government no ithuĩ Mbeũ njithi ri twi free guthie kana kunyitana na andu angi o wothe to muhaka tuikara thiini wa kiama kia ODM especially hindi ria kirate identity yakio na makauga identity yakio ri ni gukorwo ni kirahuranagira maundu maria hotereria muingi maundu maria marahinyiriria Wanjiku nimo maratuika kiama kiu kiombitwo nigetha gikako gikirwira maundu ta macio na nikiorona rimwe na wagicua-ini ri kuria Raila Amolo Odinga rari na hinya muingi muno wa gukorwo agicokaniria Kilifi agacokaniria Kwale agacokaniria Mombasa agacokaniria Taita Taveta riu ni kuhanire ta kwa hurunjuka na nikio maracokaniria nao makauga atiriri riu ni tutige kurorwo ta andu akuihuragiriria kiondoi ona ithuĩ ni tucokanirie kura citũ na macokaniria Mombasa Kwale Kilifi na Taita Taveta ni marona atiriri omena kura cia kinyo milioni 2 tondu iroka 1.9 million votes na makauga ni tugwithagathaga tondu riu tutire na Raila Amolo Odinga uria watunyitithanagia ithuĩ ni tugucokanĩrĩria ithuĩ enyewe either tuthondeke kiama gitu kana tucokanirie kura citũ na abunge aitu senators aitu ati twathie thiini wa bunge no turugamie mitaratara ya bunge kana watho uria urathondekwo bunge kana tucangire nigetha utuike wa gutu favor ithuĩ tumite gicua-ini uguo uteti ucio wa ODM ni tugukorwo tukiwirorera ni thinema irathii gikunjukaga ta mukwa o muthenya na especially thiini wa gicua-ini kuu ni tukwirora maundu matiganite na ngahoya tondu mareka uguo tondu kirima ni kihurunjukire ri andu aitu akirima aria angi maragicokanirira na inyu mugatigwo mukihurunjukite ta maiya theru ona inyu cokanirirai no riu reke ngorie ri kirima giacokanira kiragwo ni unduriri kiragwo ni unduriri no aya macokanira matirerwo ni unduriri handu hau ni tubati guthutukania na andu akirima matikaigua guoya merwo ni unduriri ona aya mangirwo ni matitindanagirira na uria marerwo ona matire merwo actually matiragwo actually ithuĩ nithuĩ tuonekaga hingo ciothe twacokanira tari unduriri uguo ni nguga andu aitu ni macokanirire nigetha tu increase our political capital kuria tukarora turore twi kindu kimwe nigetha taru nigenaga taru na thirikari taru muthenya wa muthiri mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni arehire 40% ya kura thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza na nikio rona tuhetwo ma minister makinyo mugwanja tungikaga gukorwo tunyitanĩire uguo mwena uria tugathie twage political capital magutiri guturwa tukona that's okay riu we tondu we hakuhi na governor ri niguo na governor ni muthiriti wa President William Ruto ri ndukimukinyeria ndumiriri hihi kaundu gaka ka kirima gutuikaga ati nikio kirathie nikio giacokanirira atongoria a kirima macokanirira no meragwo ati ni undurire mathi gwibanga tariu ni njiguite na guku na ngwiciria hena rugano rwi haha ndutuko tukirora ihinda ria twitikiria atongoria a Western niguo ne makoretwo makigeria gucokaniria aria me mung'ethaniro aria me thirikari-ini matiracokanira ni undu wa ati ithuĩ twĩ thirikari na ithuĩ marageria gucokanirira ni undu wa gicigo kiao magerie gwibanga na mugambo umwe marie na mugambo umwe kabere makao makigayukana na clans ukaigua watochi angi ni watriki wengine ya kina nani riu marauga ni megucokanira na nginya mundu gwitwo Rusakari akorwo akimera bathi ino mwaka wa mutacokanire mweri wa kanana ugikinya uri ugutigwo na nja ndagakorwo akihota kuingira thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza uguo ukai tene na jema wako ni kuma makiaye tondu ungikirwo nita hindi ya tene matatu ruti imwe cia kwa ene imwe tu wa mihitia we no ucenjirie thabari riu na wakera mera gataru ni gaka mundu utegukorwo akaingirite mweri wa kanana ugikinya we ni ugutigwo na nja uguo ni makihike na hau matirerwo ni ukabira matirerwo ni unduriri uguo onani no nguga andu aitu tutikeragwo turi na unduriri twendana andu ni mendane na matikathikiriria andu aria marameta ati nduriri riu tiriria twahuragwo ati tweragwo twina ikundi ati njaganu waganu no wathirire thiini wa gikaro kia Mount Kenya uguo ni nguthingiriria andu aitu ni ngumehoya
kuhanire uria kuhanire ni tuthiage twi handu hamwe na tunyitanite tondu uingi witu niguo taitu itu niguo tuhuranagira tungigayukana no twage capital na no twage kuheo gitio tau ndona andu acio Mombatha marauga ithu tugucokanira tondu andu aria maugaga nio maragia nio maheanaga ndumiriri ya kuria bururi ukorora kiutetire aria akirima ni maremetwo ni gwika uguo ni tutigai guconorwo ni tutigai gwikio na njira muthemba tocio ona ithu ni tucokanirei o kuria tukarora mwena uria tukaheo ni atongoria aitu turore mwena uyu ka turore mwena uyu tugathithwo othe turi kindu kimwe nigetha political capital itu ikorwo nyingi o ati ni tukahoya giturwa kihi kia deputy president ringi kana gia president kana tuheo iturwa cigana ona cia cabinet tuheo iturwa cigana ona cia ambassadors na kuria kungi ni tutigai gwaka nyumba na hau ni thaithaga Rigathi wa Gachagua warikia kumiaka oningi ukaubuthuka ugite hi nyumba eno ti njega ni turora tukoragwo na warie munene nene ona hindi no turathio tetine taru ni uraigwa makihurwo muno makerwo taru president amera ni ndina agenda na ni roneka ni ndi ndondo ndireka na ni roneka ona oni mathagathage na makome na ndumiriri ya kuonania atiriri ni turenda oteti nigetha tugeka ona no tofauti na uri urekwo muthenya wa umuthi. Alright, ugo nego maundu makihana thini wa gatheti no hena rugano rumwe tutahutitie ruri uthio-ini wa gatheti na nejwe tuna ndagika ta igiri uguo niguo tukorwo tukiamba guikiria rugano ruru rurahutio horo wigi atongoria aria tuge ni mbeu njithi na ni magikoretwo magitengeria thirikari muno magakimiukirira ni maundu matiganite atongoria acio ni tukumagwetete maritwa mao Ndindi Nyoro, Babu Owino, Caleb Amisi na aria geothe atongoria aria marakionekana ni firebrands aria makoretwo magiukirira thirikari kwa muhiano Ndindi Nyoro ni akoretwo akiaria muno horo wigie mainie na economy ya bururi maundu matiganite maria mareko ica ikuhi ni arigite kwaria horo wigie wendia wa share ya gicunji gia 15 gia Safaricom na agakiuga kwina mathenya maingi ma uria mutaratara ucio wekirwo President William Ruto ni ndaiguire akimucokeria I think on Friday na kumwira mitaratara ni yakirumirirwo na njira iri gibatie whether ni yarumirirwo kandi yarumirirwo mubunge ni akoretwo agitindika na njira imwe kana njira iri itoka iria citu iraturehera mbia akwa kiuga atiriri aiko economy itu ni hinyirirekeire ri niki kiratuma kiria kiratuhe mbeca kwa ihinda riri nikio Safaricom nio Kenya Pipeline Corporation nicio iratuhe mbeca niki kiratuma twendie kiria kiratuteithia muthenya wa umuthi handu hatura mate na tuciita indo citu tutige gukorwo tugicifurutira andu akuma aguthi mabũrũri ma nanja tondu 15% ino ya Safaricom iratwika irenderio kambuni ya Vodafone ya bũrũri wa South Africa na akorwo agikiuria niki kiratuma twendie indo ici kai tutangirora uria cingituteithia gukuria bũrũri witu tutegukorwo tugicihurithia bei na Babu Owino agakorwo akiuga ehe maundu ma mureka ri murameka na mitaratara etagiriire tondu na mutireka public participation. Alright, ugakora na mundu ugitwo mubunge wa kuria Kirinyaga ndenda ambe onyitire oro hau uguo ni tuguka kuhutahutia rogano ru uguo na tucoke turore gatheti ya Daily Nation na The Standard twambe tuikirie oro hanini no ndenda thii ngikuririkanagia mururu wa Kameme TV ati ihinda ritari kunene kuma riu ihinda oro riothe kumanagia na riu ni tugukorwo tukinyitania na Dr. Fred Matiang'i uria gukorwo akiaraniria na muruna wakwa mundu gwitwo Gatonyo wa Mbogwa thiini wa ndereti ira tukuhaririria umuthi thiini wa tabarira ino ya urumwe witu na twagikuria thii na mbere na gutuma ciuria ciaku na undu wothe ungikienda kumenya hihi wigimainie na utongoria mibango ya kiama kia Jubilee mibango ya mwena wa mung'ethaniro na maundu mangi ta macio guo thiini wa tabarira ino ni ukorwo kiamukira ndereti iyo ihinda ritari kunene ihinda oro riothe kumanagia na riu twambe tuikirini turacokereria. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630 #.
wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kurehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Amen. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno, nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya ũrũmwe witũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno mũno no magĩthiĩte na mbere na gũtwarĩria na ngwĩciria no wega nyambe ndambũre andũ erĩ atatũ ũguo, tondũ onao nĩ magĩtũtambũrire na njĩra ya gũtwandĩkĩra. Elijah Kimani wa Kandara, asante sana kuma kũrĩa Kandara Mũrang'a. Na by the way, andũ a Kandara nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ he kaũndũ keragwo atĩ mũndũ angĩtua kwĩra atĩ ũkũrĩte ta Kandara na thutha? Ngwĩcia Kandara na thutha nĩ kũrĩa ta kũrĩte kana nĩ kũrĩa akũrĩte mbere? Angĩkora ĩkoraga na thutha. Gũkũ mbere ndĩkoraga. Niĩ ndĩcera Kandara nyone gũkũra na gũkũ na thutha rĩ. Ona nĩ ngwenda gũthiĩ. Rĩu rĩ, asanteni sana eroreri othe a Kandara, na nĩ tũmũtĩĩte mũno nĩ gũkorwo mwĩ mũtambo-inĩ. Ĩno nayo nĩ ĩragĩikara ĩgĩteangaga ndũmĩrĩri ici, na nĩ ndĩrakĩenda gũgĩtambũra andũ erĩ atatũ. Charles Ireri wa Shamata, Aberdare Sub-County, asante sana. Jackson Mukami, Gĩkuni Shopping Center, nĩ ngatho wĩna mũtumia waku mũndũ gwĩtwo Alice Muthoni kũrĩa Tawala wa dinanyita hau wega. Nyandarua Flyover Freddy, nĩ asante sana, na arĩa othe maratwarĩria andũ na ingĩ mũno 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 mũno. Na rĩu no wega ona ũgĩtwaragĩria ũgagĩtwĩra nĩ atĩ ũngĩenda kũmenya kuma kũrĩ Fred Matiang'i thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgũkinyĩra ihinda rĩtarĩ kũnene. Tũkĩrĩkĩrĩria na rũgano rũrũ na ngathĩti ĩno, tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ atongoria arĩa magĩkoretwo magĩũkĩrĩra thirikari na nĩ mbeũ njĩthĩ. Na rĩngĩ kĩũria kĩrĩa tũngĩenda kũrania nĩ atĩrĩrĩ, tondũ atongoria aya nĩ maronekana ta marecokanĩrĩria na kwa ũingĩ wao o ũrĩa tũrathiĩ tũkuhĩrĩirie gĩthurano. Rĩngĩ gaka nĩ kaũndũ tũterĩgĩte kuona ithurano-inĩ iria cianahetũka, ũhoro wa mbeũ njĩthĩ kũhana ta mareiga. Ona tweheretie ũhoro wa Gen Z kandorĩ, atongoria aya mbeũ njĩthĩ rĩu mũndũ nĩ ũrona nĩ informed, ena political opportunity rĩu ta mbunge acio nĩ ona ta maya gũkorwo na kaũndũ mekũgarũrania kana impact thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2027. Niĩ wa mbere no nyende kũmacokeria ngatho
nĩ tondũ nĩ makoretwo mena mĩrũgamo mĩega, mĩrũgamo nĩ mĩrũgamo ĩtaegemera mwena wa ungumania kana mwena wa kũhinyĩrĩria Wanjikũ. Nĩ tondũ magakorwo makĩririkania ta rĩu mũndũ ta Edwin Sifuna rĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe baba hĩndĩ ararĩ muoyo na nginya rĩu eherete, nĩ arakoretwo akĩririkania kĩama kĩa ODM atĩ twagĩire na ngwatanĩro na thirikari ya Kenya Kwanza, na ngwatanĩro itũ rĩ ĩbĩcĩtwo nĩ rule of law. He maũndũ twaugire ma kĩwatho megiĩ compensation ya andũ arĩa makuire, megiĩ ciama cia ũteti gũkorwo ikĩrangĩrwo. Maũndũ macio 10 makoretwo makĩgwetwo kana marĩa marehire hamwe rĩ nĩ maũndũ mena mĩri yamo thĩinĩ wa watho. No ngorora mĩtaratara kana indo iria twĩtaga principles and values of good governance rĩ, ũhoro wa rule of law ũkoragwo wĩ kĩonereria kĩa mbere. Ũguo nĩ mbeũ njĩthĩ mena mwamko mpya, mwamko wa gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ values na principles icio cia good governance rĩ harĩa hothe marĩ nĩ irarorwo na njĩra njega. Nĩ ũraigua mũno nginya mũndũ gwĩtwo Ndindi Wanyoro akiuga atĩ gũkĩendio Safaricom shares kana cia KPC rĩ gũtina gũkorwo gũkuruhania mũingĩ. People participation kana citizen participation ona were thĩinĩ wa values kana principles cia good governance, no gũkorwo maũndũ macio magĩka makĩririkanagio andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa ũtongoria rĩ nĩ ũndũ mwega, ona makoma makĩrwo no nginya mũkorwo mwĩ accountable. To gwĩkaga kĩũndũ ĩ no gwatuĩka ũkue mũtharaba waku we nĩwenda kũweherera. Nĩ wega na ngenda gũcokeria andũ acio ngatho tondũ ona mĩaki ĩrĩa menayo ti ya kũhũra thirikari pase, no nĩ ya gũkorwo ĩkĩrũnga thirikari. Na nĩ ũhũthũ ũkamakora either mayukia thirikari kana nginya thirikari ĩrĩa ĩgakorwo kuo. Mũtongoria wothe ũkoretwo akĩmarora ta rĩu nĩ ngena nĩ President William Ruto nĩ waiguire agĩcokeria mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro nĩ tondũ nĩ araiguire he kaũndũ araria, ndaracokerio tondũ nĩ inegene arahũra. He maũndũ na mĩtaratara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũrabatara mũno andũ mena gĩthomo kana mena ũrikĩru thĩinĩ wa maũndũ ma economy. Na ngakenio nĩ Ndindi Nyoro tondũ gĩthomo kĩrĩa thomete tũronire mũthenya ũngĩ ona aheo ngoga ya iga igũrũ hanini thutha wa gũthoma na kũrikĩra thĩinĩ wa gĩthomo kĩa economy. Mũndũ nĩ atiga gũkira na ũrĩa ũĩ, na arĩa me thirikari-inĩ rĩ handũ ha gũikia andũ akũraihu nĩ marehwo metha-inĩ, nĩ moke marehe ũgĩ ũrĩa menaguo nĩgetha tũtigagĩte mũkabi atuĩkire akuiretereire iria rĩmate. Aĩkorwo no tũrĩnyue thaa ici rĩrĩ fresh, Ndindi Nyoro rehe ũgĩ ũcio wĩnaguo thĩinĩ wa thirikari. Ethana budget committee watongoragia ndũkauge atĩ nĩ oirwo nĩ Samwatadi, ikia mbũthĩ ciaku kũu reke ihũthĩke, reke arĩa mekũigua matigũcihũthĩra mage gũcihũthĩra, no nĩ tũkamenya na tũgakũrũgamia mũthenya ũmwe tuge na ihinda rĩna. Ndindi no augire ihinda rĩna, Edwin Sifuna no augire ihinda rĩarĩ ho, mũmbunge wa kũrĩa Kĩrĩnyaga no augire ihinda rĩarĩ ho, Babu Owino no warũgamire na mbeũ njĩthĩ. Reke tondũ na hĩndĩ ya gatene rĩ hĩndĩ ya mũtongoria ũgwĩtwo Moi tokwarĩ na the 6 bearded sisters akoigua Mwere na Joya na arĩa angĩ. Reke ona ihinda ritũ tũkaririkanaga atĩ nĩ twarĩ na andũ aitũ marĩ na ũgĩ, marĩ na ũigĩrĩrĩki na matithikagĩrĩra thirikari ĩbuate values and principles of good governance. Alright, nĩ tũgũthiĩ tũkĩonaga nĩ atĩa hihi gĩkundi gĩkĩ kĩa ambunge thĩ na atongoria thĩ gĩgũkorwo hihi gĩkĩrehe mogarũrũku thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri tũgĩthiĩ ũguo gĩthurano-inĩ kĩnene gĩa 2027 kũringana na ũrĩa maũndũ magũgĩkorwo magĩikara. Reke rĩu tũhũgũkĩre ngathĩti ya The Standard, na ngathĩti ĩno ũhoro ũrĩa ĩhete ũritũ na mbica ĩrĩa ĩcabithĩtio thĩinĩ wa ũthiũ wa ngathĩti ĩno nĩ mbica ĩgĩmainie na ũndũ ũrĩa ũrahanĩkire kũrĩa mwena wa Mathioya, ti Mathioya, Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Kanitha ũrahũrwo na tear gas kũrĩa mũnini ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua ararĩ thĩinĩ wa igongona rĩa kanitha, na nĩ kanitha wa Wĩtima ACK kũrĩa mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na rĩu nĩ kũrarĩ na gĩthagathago thutha wa kanitha kana thutha wa tear gas gũikio thĩinĩ wa kanitha na gũcũngĩrĩria Deputy President wa tene Rigathĩ wa Gachagua hamwe na atongoria arĩa mararĩ nao gũkorwo magĩthiĩ gwetha ũrĩa mangĩhota gũthara mĩoyo yao, oro ũndũ ũmwe na arũmĩrĩri kanitha, oro ũndũ ũmwe na ciana. Mbica ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti o ũthiũ-inĩ wa ngathĩti nĩ ũrakĩmĩona hau ũguo thĩinĩ wa gĩcicio gĩa TV yaku mwĩroreri, nĩ ya ciana ciĩgitĩte citakũmenya ũgwati ũrĩa ũcithiũrũrũkĩirie. Maya arĩ maũndũ marĩa ngathĩti ĩno ĩrakĩmũrĩka, na thĩinĩ wa heading ya ngathĩti ĩno ĩrauga President stop this.
riria ukuona maundu ta maya uguo bwana Kimani wa Kimani ni kuri na njorotano nyingi muno yeyumiritie na ndiwe ni atia bururi wa Kenya guthiaga at no point responsibility ikoragwo ihuthu hari mundu o wothe kumioya na ndauga uguo tondu wa riri ndoyo na nie ndere muikari wa bururi uyu na maya ni maoni makwa ti murugamo wa Kameme TV no angikorwo kwa muhiano mwena wa Rigathi Gachagua na atongoria aria marari nao mung'ethaniro na atongoria aria othe mararirie nginya Matiang'i ndoni ne mararirie Martha Karua ne araririe Kalonzo Musyoka ne araririe othe maramurikaga thirikari na makauga thirikari niwe bangite maundu maya. In fact thiini wa gatheti ya Daily Nation hena rugano rwiho ruratariria ate mucemanio uria wabangite maundu maya mahanike wekeirwo guku Nairobi muthenya wa Friday nituko tukirora uhoro ucio nayo thirikari irauga atiriri kugerera atongoria aria mararia ati ni Rigathi wa Gachagua ukoretwo gibanga njama ati o athie kanitha-ini akehura na tear gas niguo ati akorwo ati akeiguirwo tha for sympathy na gwakorwo kwena ciuria cireyumiria na ndire hakwareria mundu ro wothe wa mbere indo ta uria turonire mbica muthenya wa irari kurari nginya na maabitha borithi marari na mishinga ngari cia borithi na tear gas ici ire gukaumira kiuria kia riri na Rigathi wa Gachagua neregite kuria mundu eta mundu kiubani tani uguo ndi Kimani wa Ngunjiri tear gas ri urutite ku ingikorwo ndutite ku na konde nacio ri thirikari ne bati gukorwo itokuri andu makire nginya mishinga niguo thirikari ne bati gukorwo na record ne korwo igithuthuria ne oguo ugekorwo ina record ati Kimani na tear gas na ni ciganona ona Kimani uge na tear gas na ni ciganona ena mushinga muthemba muna na wina buruburu ciganona na imwe ya maganda maria marorogotirwo ma buruburu ri ironeka raumite kwi Kimani kana gwi Kimani uri ungi na nigetha akanyitwo na agaikario thi na agakihojio akerwo akoria atiriri niki kiranekete nigetha utuike ni ukurathukia mushinga waku kanitha-ini niki kironekete nigetha utuike ni ukuhura ngari na tear gas no nginya andu magie na wigiririki bwana Kimani accountability no nginya ikorwo ho na uthuthuria wekwo tondu giko giki kirekekire na nguyo yothe bwana Kimani ifangitwo ni thirikari ifangitwo ni ikundi cia thirikari ifangitwo ni mundu kiumbe kana mundu wa kiamo giothe kiko kioregani kana gi thirikari-ini kana ithagathagitwo ni andu ni ciama cia uteti ngui ni ngui na ni agwo ni guthuthurio na njira igwete na thuthurio ni andu mategemeire mwena uriku kana uriku tondu thiini wa bururi witu ri ni kukona freedom of assembly ni tukoragwo na democracy na mundu tama hindi mekumira gwata hindi ria maraumira ta kanitha-ini ri ni marakorwo makionania mbica itari njega thiini wa bururi witu wa Kenya tukoneka ta andu turoraga democracy ni turoneka ta andu matari na freedom ya assembly kana gukorwo tukinyitanira ngwataniro-ini cia muthemba ta ucio uguo ni ngugo ta deputy president uria araugire ati ni guthondekwo ruhonge ruria rugukorwo rugithuthuria ciuria riu ta icio twakorwo tukiurania tear gas cirauma ku nigetha tear gas yume kuri eri ikinyio kanitha-ini ri nigetha buruburu ta ici turona cikorwo ikirogotwo kundu ta kuu ri nigetha mwana akuire kanitha-ini na pole muno ni mwana ucio rakwirire kuna tuhene rambirambi citu kuri family na nginya thegwe nginya mamu awe hatikaine hari ari tucakae na family icio na tukumithie giko kiu na tuge gitikanekike handu hangi o hothe na kigiuka na u na tuthingiririe thirikari to niwe kire na structures na responsibility hihi ya investigation turie IG wa borithi uhoro ucio ni uthuthurio wega nigetha uria ungikorwo abangite maundu macio kana abangite ngui iyo akorwo akinyitwo migwate na atacukirio makinya ma watho ari wa mwena uriku kana uriku right thiini wa gatheti ya Daily Nation ri toguo ngugwetete hau gabere ri hena rugano rutariirie uria maundu maya mabangirwo no horo urahithurirwo ni abitha umwe uria utakigwetetwo ni undu wa itumi cia ugitiri wake na ningi ndakihetwo wigiririki wa kwaria handu-ini ha maabitha aria angi no arakiuga atiriri ni kwari na andu 15 maabitha 15 aria macokanirire guku Nairobi muthenya wa gatano kiumia kiu kirathirire na makiheo mawatho na mitaratara gutigirira ni mathararia mucemanio ucio wa kanitha wa ACK
kuria Gachagua arare witima ngwicira ni witima okorwo ndirahitia na riu gwetwika ati ni kurakire na maabitha acio 15 koguo ri angikorwo abitha uyu kana uhoro uyu no tuthie na njira ya gwetikia hihi mundu uria urakihanire uhoro thiini wa ngatheti ya Daily Nation karatathi-ini ka mugwanja ri ni ta ukionania ni kwamenyekete ati ni gugubangwo kana ni gwabangitwo ni kwamenyekete ni gukugia na githagathago ta giki uguo na riri tirita ria mbere kwina undu tocio ni kurigite kugia undu tocio haha PCA Kasarani ngwiciria kurari no ndungi tocio ndika ni Gatundu na uko Gatundu South niguo riu ningi uthaya ni kaundu hihi tuthiete uguo ithurano-ini ri kana kuma kwi mwena wa thirikari kana ni mung'ethaniro hihi uragikara thi ugebangira niguo ni kaundu hihi kangigibatara kurora na ndiramenya kuringana na meciria maku niguo kwa avoid maundu maya guthie makiongererekaga uguo tuthiete tukuhireirie githurano ni atego gubatarania gwiko tukuhoya ruhonge rwa NIS ruhonge rwa DCI makorwo magithuthuria uhoro uyu na matigakorwo makiegemera mwena uriku kana uriku wi wa thirikari kana wa uteti nigetha athagathagi abangi aria maheanite mbeca tondu he mbeca ikihuthikite nigetha ito ici gikorwo igitransport kuma guthie kuria kungi na ene kukwika uhoro ucio executors auto ucio ni maguko maiketio ngono na ni uru muno tuthomage maundu ma ngatheti-ini bwana Kimani ko ndirathoma ati ito icio ni iranyitirwo na ciithero ati gwikinya thaa 5 thaa 4 ni iguko ikirugamio bao-ini ri ni ngiraigua ngoro yakwa ihorere na ngamenya twina andu mena wigiririku thiini wa honge icio ndagweta na uhoro ucio hihi ndukakorwo kiumira hindi ingi na ona njurie hihi aria magikorwo magibanga uhoro ucio nigetha kuhotomia hihi opposition ri ningenda kumera no korwo wi counter productive no makome metereire hihi kunina kana guthararia mibango ya Rigathi wa Gachagua na ngumo iria gikorwo akigia nayo no hihi giko giki ri gikumuhe hihi ngumo makeria na gikorwo githukitie mioyo ya andu gikorwo githukitie mitaratara itu thiini wa makanitha na kuria kungi ni ngiuga maundu ta macio ni matiganwo namo andu ni methe njira ingi cia democracy andu ni marwe na ideas okoro Rigathi wa Gachagua aruga ni ekwenja ndemu 10 thiini wa mwaka umwe ona atuoni uri ukwenja 7 thiini wa mwaka ucio kana mieri 6 tucindane na ideas ni tutige maundu ta maya magutikaga andu mathararite ciana icio ndiwe kana ni gacoka haria ciragirire mwana ucio arathiete kanitha gukungwira Ngai wake gukenera Ngai wake ugacoka ukamuona anyitiriire ngoro yake angi mararinga kiagira ku kanitha-ini ti uhoro mwega ona hanini na angikorwo hihi aria aruna a Rigathi wa Gachagua nio hihi nao maragithagathaga nigetha megire ogutogu gwatuika makoma makiguirwo tha ni mamenye handu ha kuiguirwo tha riu ni marakara maragia Kenya ni marakara maragia namo na ni megukorwo hihi makiregana na gukorwo magithia micemanio ya ikucoka ituthure ngui na njira muthemba ta ucio ni horo wake hana ni tugukihoka ati uthuthuria ni ugutafanio na ndiwe mwihoko witu gubatara gukinya nginya ha tondu angikorwo hihi na angikorwo hena na njira imwe kana njira ingi gukuruhania maabitha acio maragwetwo ri na no mehokeirwo gwika uthuthuria ri niguo uthuthuria ucio ni urikorwo hihi we mukinyaniru ni kwina anga tondu taru ni ndarora mbica iria ndironire mwena ucio othaya ndironie maabitha ma borithi macio marakire na micinga no aya mena micinga gutire mundu uroneka ngui-ini no angikorwo nao marariho maragire kuhoreria ngui yo na njira ingi tofauti niki training yao ri monetie atia handu ta hau mucemanio urekwo thiini wa kanitha ri tondu ndigwiciria mundu othe urathiete kanitha ni gitoi na ngwiciria kwina DCI na NIS ri mundu gitoi giothe gikingira thiini wa kanitha kirakoretwo kibatie gukorwo kiumitwo thutha kuma haria githagathageire uria gigithie kanitha-ini na nginya giki execute ukora wakio ri kiagwo ni uko kirugamirirwo haha kwa haha ati muthenya wa umuthi bwana Kimani tungiraigua ito irabangite guthararia thayo thiini wa kanitha wothe ni iraikirio ngono mbere ya gikota kiu kionekete tungirira gikeno kingi muno na tungira kenera honge icio ndagweta cia DCI na NIS alright na nie ndiwe ni kinyonaga rimwe thirikari ta yaragia na mithia iria ya kanua na ti wega bwana Kimani tondu
thirikari ifati niwe turuga niwe twa haha turiri nikoragwo na mundu cietagwo itoi terrorist ithuĩ twĩ rungu rwa thirikari twĩ rungu rwa ũgitĩri wa thirikari nikĩo tũrutaga igoti nĩgetha borithi citũ igũrĩrwo uniform igũrĩrwo mĩcinga igũrĩrwo kĩrĩa kĩngĩ angĩkorwo maũndũ ta macio matirekĩka rĩ ona wenyewe nĩ mathuthurio nĩ atĩ o makoragwo makĩmenya makahithĩrĩra nĩ atĩ o makoragwo makĩmenya nĩ ũgũtuthũka ngũĩ magakira kaĩ kũrĩa kwagwo nĩ kumĩra ngũĩ na kũrĩa kũngĩ gũtagĩrwo nĩ gũkorwo kiumĩra ngũĩ na nĩ ũru mũno kĩrĩma tũtirĩ twakona maũndũ ta maya bwana Kimani especially megiĩ ũteti maũndũ ta maya tũramonaga mataũni-inĩ manene na nja wa kĩrĩma rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩkire nĩ tũgĩire na ngũĩ nĩ ũndũ wa ũteti thĩinĩ wa kĩrĩma ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũrarehe kĩeha nĩ ũhoro ũratũma nginya andũ magĩe na nĩ ũkona ũhoro ũcio ũkĩyumĩria nĩguo gakorwo hihi na voter apathy andũ marigwo na atongoria tũgĩthuraga ake aiko twamathura ngũĩ ta ici nĩ iraumĩra thĩinĩ wa makanitha na kũrĩa kũngĩ tuthuraga ake tigaba tũgĩikare mĩciĩ ũguo nĩ tũrore maũndũ marĩa tũreka na maumĩrĩra ma maũndũ macio rĩ nĩ marĩkũ. Alright. Even my biggest concern nĩ ũrĩa thirikari yaragia na mĩthia ĩrĩ ya kanua tarĩ ũngĩthikĩrĩria President William Ruto akĩaria nĩ ũkũigua akiuga atĩ ũteti wa bũrũri nĩ ũcenjetie ũteti wa bũrũri rĩu ndũrahũrwo ũrĩa wahũragwo rĩu nĩ wa agenda rĩu ti wa violence ti wa ũkabira president has been on record akĩaria maũndũ macio na ndagweta president tondũ nĩwe wĩna ũigĩrĩrĩki wa maũndũ mothe na ripoti ta icio wagweta cia NIS nĩ cimũkinyagĩra assuming mũcemanio ta ũyũ waikarĩtwo thĩ tondũ nĩ kwamenyekete Rigathi nĩ arathiĩ na rĩngĩ nĩ agĩbangĩte rĩngĩ gũkĩrehe ngũĩ assuming so thirikari nĩ yamenyaga rĩu angĩkorwo nĩ twaumire ũteti-inĩ wa ngũĩ na ũkabira rĩ on one hand rĩrĩa tũraria rĩ but on the other hand gwakorwo atĩ gatagatĩ-inĩ ka ngũĩ ĩrĩa ĩraumĩra whether ĩkũcĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ ũtarĩ ũra understand agenda ya president kana nĩ thirikari rĩngĩ ĩrageria gũkatail mũndũ ũngĩ rĩ how does it happen maabitha o acio a thirikari arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩiga thayũ nĩguo tweherere ũteti wa violence maronekana oro hau gatagatĩ-inĩ na in fact ti kũiga thayũ nĩ ũkona tear gas nĩ ciraikio rithathi na maũndũ marĩa mangĩ rĩu ndiũĩ nĩ atĩa tũrĩka ta bũrũri ũyũ tũgĩkiarĩtana kũrĩ atongoria othe handũ hothe marĩ tondũ nĩ ngũririkana ona mbere ya hihi maũndũ maya mekĩkĩte rĩ nĩ ngũririkana twarĩkia gĩthurano kĩa 2023 hau rĩ nĩ kwarĩ na maandamano marĩa matongoragio nĩ Raila Amolo Odinga na hĩndĩ ĩyo nake Rigathi wa Gachagua arĩ deputy president na no tuonire nake agĩkenerera Raila Amolo Odinga akĩhũrwo hamwe na andĩki a mohoro ndiũka kwarĩ kĩbĩra kana kwarĩ nako nĩ tukona wĩigĩrĩrĩku arĩa tũratongoria mũthenya wa mũthĩ tũmenye nĩ kũrĩ rũciũ na hihi ũrakorwo ũkĩrũgamĩrĩra kana ũkĩgitĩra ngũĩ mũthenya wa mũthĩ no kono ũgakorwo in the receiving end mũthenya wa rũciũ kana oke ũguo nĩ tũgĩe na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ũtangĩenda Kimaniekuona nĩ tiga kũnjĩka ũrĩa ũtangĩenda mwenza wako eko tiga gwĩka ona mũndũ ethũ yaku nĩ tũgĩe na tofauti ya mĩgendere itũ thĩinĩ wa bũrũri tũtigakĩhane ta maũndũ marĩa tũrona magĩkĩka kũrĩa Uganda maũndũ tũronire magĩkĩka kũrĩa Tanzania nĩ tũgĩe na bũrũri mwega bũrũri wĩna unity bũrũri wĩna wendani bũrũri ũratambũra atĩ twĩna divisions citũ twĩna diversity citũ no itigatuĩke nĩ cia gũtumũkanagia na nĩ cia gũtũthoraga ngũĩ hĩndĩ yothe tũrarĩrĩria ũhoro wa ũteti. Alright. Ona ni noguo ngwĩtĩkanĩria nawe thĩinĩ wa ndeto ĩyo bũrũri reke ũkorwo wĩna ũhoreru arĩa maretha itĩ na njĩra oro yothe makorwo magĩcietha na njĩra horeru tondũ kĩrĩa mũkenya arenda no gũtungatĩrwo kana aratungatĩrwo nĩ thirikari ya ng'ania kana ya ng'ania kĩrĩa mũkenya arenda no gũtungatĩrwo na no rĩo ihoya rĩa tũgũikia ũthiũ-inĩ wa karatathi gaka ka ngathĩti ya Daily Nation harĩ na ũhoro ũrĩa rĩu ũhetwo ũritũ wa muonjoria ũmwe wĩtagwo Mary Wambui na muonjoria ũyũ rĩu arĩ igoti-inĩ akĩng'ethanĩra na bengi ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa thirĩ wa ciringi bilioni 8 yani mũndũ ũmwe 8 billion mũkenya ũmwe na tifegi tifegi radayo nĩ mũndũ nĩ mũndũ ciringi bilioni ndaiguire mũndũ ũmwe agĩka mathabu na ndiũĩ ũma wa mo tondũ
no korwo ndiahotire kũgĩa na kanya ga gũprove ciringi bilioni 1 ũngĩnengerwo ũrĩage ciringi 30,000 oro mũthenya ũgathiĩ akaunti-inĩ nĩ wekĩrĩrwo bilioni 1 mũthĩ o mũthenya ũkarĩa o mũthenya aca yarĩ ciringi 100,000 o mũthenya ũgacomora 100,000 atĩ nĩ ũkũrĩa mbeca icio every day mĩaka 60 na rĩu ũyũ nĩ bilioni 8 arerwo ũhoro wacio kũratuĩka bilioni 1 bũrũri wa Kenya rĩu harĩa ũkinyĩte rĩ mbeca nĩ cia nduĩka nĩ kwaga value tondu tene tutiaigua mbeca ta cikũgwetwo waigua mũndũ hihi nĩ ungumĩtie kana ena thirĩ wa bengi wa milioni 4 ukaigua kĩũndũ kĩu gĩa gwĩkĩra ngunyĩrĩre mwĩrĩ no twaigua 8 billion na ndiũĩ kana mbica yake no gwa kĩhana akirĩte ahorerete wega mũno ti ũhoro ũramwenyenyia aca na nĩ mũtumia aretwo Wambui ndikĩũĩ akuruhanire atĩa na maũndũ ta ma biacara cia mũthemba ta ũyũ no nĩ ũrarika ona hau kabere mbere ya gĩthurano rĩ nĩ ateng'eragio mũno nĩ KRA nĩ atuĩka he 2.2 billion atarĩhĩte KRA na gĩtuĩka wa nduĩka nĩ kuoherwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ na ĩkorwo agĩka biacara citiganĩte especially ciĩgiĩ wonjoria wa irio ona nĩ akuruhanagio na ũhoro wa maguta merĩga gũka bũrũri-inĩ tutikiũĩ nĩkĩ gĩatũma ũhoro ũcio kĩyumĩrie ihinda-inĩ rĩrĩ no tũgũkĩhoka o ta ũrĩa tũkĩhoyagĩra mwana biacara o wothe ona Moses Kuria ndũrakĩrikania rĩga kwanĩkwo atĩ ona hakuhĩ gũkĩ auctionwo tũtiendaga mwana biacara o wothe akĩona ũru no tũgakĩhoya ona akendaga akĩhotomie biacara cia bengi onake nĩ akĩgeria kũrĩha mathirĩ ma bengi nĩgetha bengi icio nacio igĩkombere andũ arĩa angĩ onao makĩgacĩria biacara ciao na nĩkĩo tugaga hingo ciothe ũgatuĩka accountable na ũndũ wothe ũreka rĩu korwo nĩ atuĩke accountable na atuĩke responsible nĩ ũndũ wa thirĩ ũcio akombire ngwĩciria bengi nĩ gũkena na arĩa mangĩenda gũkomba mbeca icio ciakinya bengi-inĩ onao no megũkorwo magĩkĩgunĩka na bengi icio. Alright, ũhoro ũcio tondũ ũrĩ igoti-inĩ tutikũkĩria hau kũringana na ũrĩa wandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ĩno no nĩ atĩ rĩu gũkĩrĩ na nditimũrano ĩyo ya ciringi icio bilioni 8 iria cirakĩgucanio gatagatĩ ga bengi ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ na mwonjoria Mary Wambui na nĩguo ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Oro ngathĩti-inĩ ĩno he kaũndũ kangĩ tũkũgwetete oro haha na no wega hihi tukahutia oro rĩngĩ tondũ nĩ gakĩandĩkĩtwo haha ũhoro wĩgiĩ mama Aida Odinga gũkorwo nĩ etĩkĩranĩtie rĩu na kwamũrwo arĩ ta barothi wa marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa rũhonge rwa UNEP nĩwe ũrũgamĩrĩire bũrũri wa Kenya na nĩ thutha wa Ababu na Mwamba gũkorwo akĩeherio gĩturwa-inĩ kĩu ũguo mũthanga nĩ ndĩrĩa kanyama rĩu nĩ njitirwo nĩ mata mũno na nĩ agĩtĩkĩrĩte ũhoro ũyũ na agakiuga gĩkĩ nĩ gĩtĩo kĩnene mũno ahetwo nĩ thirikari na President William Ruto no gũkĩrĩ ona ciũria bado ciragĩthio na mbere ciĩyumĩrĩtie nĩ njũĩ nĩ ũkũgwetete na njĩra nguhĩ tũkĩhutia maũndũ maingĩ mainĩ na ODM na maũndũ macio mangĩ no rĩu rĩ mama Aida Odinga netĩkĩra gĩturwa gĩkĩ wa mbere rĩ kũringana na structure ya thirikari rĩ mama Aida Odinga rĩu arĩripotaga kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Felix Kosgei by extension ũcio akaripoti kwĩ Musalia Mudavadi tondũ gĩturwa gĩkĩ gĩkĩrĩ ona maũndũ marakuruhana na foreign affairs so my question nĩ atĩrĩrĩ mũtumia wa gĩkĩro kĩa mama Aida Odinga aretwo nĩ ta maitũ wa bũrũri gĩkĩro gĩake ũngĩringithania na ũrĩa agĩkoretwo na uge mũnene thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩwe wambĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ ODM Women League na nĩ akoretwo ena uge mũnene mũno thutha wa hema wa maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa ODM rĩu arĩũkaga kũripoti kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Felix Kosgei ndũgwĩciria kana hihi gaka kararĩ gacĩra ga kũ make sure ta rĩu nginya gĩturwa gĩkĩ araheirwo rĩu nĩ gĩbatiĩ kweherania ũteti rĩu ndangĩ make political comments ũrĩa andũ aingĩ mangĩtanya wa mbere nĩ gũcokeria ngatho president wa bũrũri wa Kenya tondũ nĩ iga history ya gũkorwo atugĩte family ya Odinga
na gĩturwa ta kĩu especially thutha wa kwehera kwa Raila Amolo Odinga, tondu kwa njira imwe ni arakorwo agibacirira legacy ĩrĩa ĩratigĩtwo nĩ Raila Amolo Odinga no gukorwo akĩmĩra mata thutha wa kwehera gwake. Ũguo na njira imwe kana ĩrĩa ĩngĩ ni akorirwo akĩmatuga na njira njega, na rĩu ciũria iria tũgũkorwo tũkĩũria nĩ toguoria nake Aida Odinga rĩ nĩ gũkorwo hihi ena hinya ũcio wa gũkorwo akĩramata maũndũ megiĩ ũteti ta ũrĩa ũramatagwo nĩ mũthuriwe, na nĩ gũkorwo hihi ena uge thĩinĩ wa Luo Nyanza gwakinya hihi nĩ ũteti, especially after gũkorwo mathondekete thirikari ya broad based government. Ngenda kuga haha nĩ ũge mũnene wa kĩũteti President William Ruto arahũthĩrire gũtigĩrĩra atĩ nĩ eheria ũteti thĩinĩ wa Luo Nyanza na ũhoro ũcio wa ODM. Ũteti nĩ ũkũnyihanyiha tondũ rĩu angĩkorwo mũnene wa ODM ũrĩa ũrarĩ na uge mũnene na ũrĩa ũrahanaga tarĩ we nguru ya kũnyitithania aya angĩ nĩ aheo gĩturwa gĩtaragucĩrĩria ũteti na kĩrabatara gĩkorwo kĩramatwo na njĩra ya gĩthirikari. Ũguo nĩ gĩkweheranio mũno na ũhoro wa ũteti. Ũguo kĩna gĩtĩo, nĩ gĩturwa kĩna gĩtĩo, no nĩ gĩkweherana mũno na ũhoro wa ũteti. Ũguo we mwenyewe ta president, na nĩ ũkũririkana nĩ augire kĩama kĩa ODM nĩ founder member. Ũguo nĩ gũkorwo akĩingĩhia uge wake harĩ kĩama gũkĩra ũrĩa hihi Aida Odinga angĩakorwo na uge thĩinĩ wa kĩama kĩu. Arĩa tũtoĩ mekũrora nako nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa ODM, tondũ kwa ihinda na rĩngĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona o matirenda kũiyũkia mũgambo wa president, especially hĩndĩ gũkorwo akĩgucia ODM thĩinĩ wa broad based government. Hau hi no hangĩkorwo hena anga. No ngĩrora ũteti wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya bwana Kimani rĩ nĩ ũkoragwo wĩna basis nene mũno cia resources. Raila Aida Odinga gĩturwa kĩu aiyũkia nĩ atigĩrĩra atĩ resources ciake kana cia family no ciagitĩrwo, gũtherema kwa biashara ciake na gũtherema kwa biashara cia family yake no kwagitĩrwo na kwagacĩrio zaidi. Ũguo resource base ya kĩama kĩa ODM kana kĩa family ya Odinga kĩrĩ oho, no participation ya family ya Odinga thĩinĩ wa Luo Nyanza nĩ gũthiĩ ĩkĩnyihaga. Tondũ ngĩrora rĩu ta mũndũ ũrĩa watigirwo party leader nĩ Oburu Odinga, ndarĩ na megutha, ndarĩ na mayũ tondũ mĩaka no ĩkĩmũikaikĩtie, na arĩa mena megutha nĩ wa Winnie Odinga, nĩ wa Babu Owino, nĩ wa Edwin Sifuna. Wa mbere matirĩ na resources cia gũkorwo magĩikaikania na ateti arĩa njorua na mena mĩri thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, no mena mũgambo ũraiyũkio nĩ mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũguo tũgĩthiĩ na harĩa kabere twerekeire thĩinĩ wa gĩthurano nĩ tũgũkorwo tũkĩmahe maitho, tũkĩmahe matũ, tũkorwo tũkĩona hihi mekwerekera mwena ũrĩkũ. Kĩrĩa tũngĩhoya gũthiĩ na mbere nĩ atĩ mũgambo wĩgiĩ ũigĩrĩrĩku, waragania ndũgakorwo ũkĩhotomio kũrĩa guothe mangĩtwo na kũrĩa guothe mangĩkorwo makĩnyitana thĩinĩ wa coalition building kana magĩthondeka kĩama kĩao, matigate makinya macio makoretwo menamo, tondũ mathondekete no njuge nĩ makũrĩtie ũhoro wa accountability, transparency thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na the rule of law, magakorwo makĩmĩkĩra hinya na kwa njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ magakorwo magĩteithĩrĩria. Tondũ ona ũngĩkorwo wĩ mwega atĩa wage mũndũ na nĩkĩo mũbira ũkorwo na referee, andũ matikahũrane magũrũ, arĩa angĩ matigakĩhũra wa moko na nĩ wa magũrũ ũrakĩhũrwo. Aya nĩ makoretwo marĩ referee ega a thirikari, na ngakena tondũ to thĩinĩ wa ODM atĩ nginya gwitũ kĩrĩma kwĩna andũ thĩinĩ wa mbeũ ĩyo njĩthĩ. Tũrona mũndũ ũgĩtwo Njeri wa kũrĩa Kĩrĩnyaga, tũrona Ndĩndĩ wa Nyoro. Nĩ wega tũgakoragwo na mbeũ njĩthĩ nĩgetha rĩrĩ ona Raila Amolo Odinga ngĩhoka, na nĩ twaririe hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩga gũkũ thĩinĩ wa studio, ngwĩhoka tondũ nĩ atwarana na Edwin Sifuna atanakinya harĩa ekũhurũka rĩ, nĩ araneanĩte baton yake ya leadership kũrĩ the young tax. Gũtigatuĩke akũrũ maumagara rĩ gũtirĩ mbeũ njĩthĩ ya kũiyũkio ũtongoria. Alright, mũndũ ũrĩa ũramũrĩkwo na njĩra nene mũno, especially ũrĩa eco behave around this time. Nĩ kũrĩ na ndũgamano, na nĩ njũĩ kwĩna mũcemanio wanĩrĩirwo wa gĩ-family nĩ family ya Odinga tarĩki mweri wa February nĩguo kũgeria kwarĩrĩria na gwetha njĩra ĩrĩa makũrũmĩrĩra kĩũteti na rĩngĩ gĩ-family. Macio nĩ maũndũ mao. No rĩu rĩ nĩ kũrarũthagĩrĩrio mũno nĩ andũ arĩa mathomaga maũndũ megiĩ ũteti, mende kũmenya atĩrĩ thĩinĩ wa family ĩno ya Odinga toguo wagweta uga atĩrĩrĩ Oburu Odinga nĩ mũndũ rĩu ũikangĩtie mĩaka, ona nĩ ũraiguire we mwenyewe akiuga atĩ ndatanyĩte nĩ egũthika Raila, atanyĩte Raila noka rĩu koguo nake nĩ arakĩona matukũ-inĩ ma riũa rĩgĩthiĩ harĩa you know. Rĩu rĩ
kiuria kiria aringi andu marorania ni atiriri no thiini wa nyumba eno urioerera njata ya uteti na thii na mbere na niguo ritwa ria Odinga ritikana githire thiini wa uteti wa family ino wa bururi uyu Winnie Odinga ri ni aronekanite gukorwo okirite na ari okuo niguo but I want to hear your views riu gukorwo ati mamu wao ni etikira giturwa giki that means no ginya asubmit with the government of the day niguo na Winnie Odinga dara subscribe na thirikari ya of the day niguo niona ta Winnie Odinga egwikora handu gatagati ka ihiga na handu homo angikorwo ni aribatara kuhura thirikari iria mamu wao aratungatira ngwiciria nikio ndauga President William Ruto agituga Aida Odinga na ngereno kana agitura kiu aramutugire nakio ni arorete maundu ta macio na akona thiini wa family ya Odinga yo nyene he miaki irabatara kuhora horio muthiota ya muhu irabatara guitiririo mai itige gukihiuha muno tondu ni ndarora no gikorwo hindi gihitia no ndarora spirit ya Raila Amolo Odinga yo tongoria na ucamba icokereire mwari ugwitwo Winnie Odinga gutire mundu ungi thiini wa family yo wina ucamba na wina uraramata uteti wa Raila Amolo Odinga tiga Winnie Odinga na nikio rona ni arayukio wega muno ni mbeũ njithi ni arayukio wega ni andu a ODM aria marenda gufuata mitaratara no riu mamu wao na giturwa kiu aranyitire na niwe wina resources cia family no ginya arigia na giikaro kia kumahoreria na mere ona twina mieke itu ya uteti no ginya tuhihi tumehumbire hanini na ari tukinyukithie President William Ruto miaka eno hihi 5 eguka niguona ta gukorwo na ngwataniro kana miario egukorwo ikerekera maundu ta ma muthemba ta ucio na ningi hindi uteti hindi hiothe kwina uteti ri ni njirika kuigwa ndaiguire mathiko-ini ma Raila Odinga ndaiguire Winnie Odinga era President William Ruto ona ni ndi tayari guka mucii ndikiwe kana mucii akiendaga hihi akorwo akiingira thiini wa thirikari akiuma East Africa Legislature agiuka thiini wa akinominatwo thiini wa bunge itu ndiuĩ miario yake arongoreirio ha no uria ingiuga Aida Odinga ni aratugirwo na tukamucokeria ngatho na tukamukungwira tondu ena githomo ni akoretwo mwarimu ona thomithagia Kenya High ni akoretwo ari mwarimu ni murutwo ningi wa maundu megi uteti wa bururi wa Kenya and especially hindi aturauga andu aria makoragwo makihinyiririo ndu wa uteti hindi muthuriwe akoragwo akihurana na thirikari ya President Moi okohe mundu aumiaga ni Raila ni Aida Odinga kuhitha muthuriwe kumuhithirira kuri ari gukorwo ena kigiriko kinene na kinyaririko kinene ndu wa gukorwo muthuriwe akihinyiririo ni thirikari ona hingo ciothe turakoragwo tukimuona ndarendaga maundu muno ma uteti tondu hihi waironda iria nekirwo ni uteti no riu hau arakorirwo ngereno arakorirwo agitugwo na ni mu Kenya ni muthomu ni qualified nguona ni gukorwo agituga maundu macio ma UNEP no maundu moteti atahuthirwo tu hihi kuhoreria family ya Raila Amolo Odinga maundu moteti no nginya angikorwo akieherera no Winnie Odinga ni mwaki utekuhorio na ihenya no korwo ni ukohoria angeheo giturwa no aheirwo giturwa na heo space tondu kiria Winnie arenda ni space ya kuyukia kana ni yukitio already utongoria wa ithe riu arenda space ya ku exercise riu hi no gutwikire twakinya githurano kia 2007 ri kibira ni yake ni agitwika riu uria mundu ugitwo Kimani wa Icung'wa twikire athi ano post ona kibira twike riu ino ni ya hingurwo na ino ni ya Winnie Odinga ano post no ginya athondekerwo space ya gwitugiria kiutu ora maitho make ta magikorwo kibira no mako kibira tondu hingo ya cera kibira ndironire uria akiyukio ni andu na no korwo hihi onake agithie kuo ri no dia aikagia nigetha akemenye uriku wa siasa cia kibira uguo ni ningihoya ona thirikari iria iriku ono ko tigiturwo ekuona tutigate uteti wa muiretu ucio tondu ni mundu ina focus na ni mundu okorwo tutirenda kukariganirwo ni Raila Amolo Odinga ni tutigirire ni twaramata na twatuga muiretu ucio na twamuhe space yake ya ku express kiria arabatara ni control kiria arabatara ni kurungwo kiria arabatara ni kurungwo nigetha ndagakiumeja wa mihaka all right niguo ugohoro na second 20
tuthii uguo niguo tuneane mwaro uyu gwi Gatonyo wa Mbugua. Ngucokia ngatho cia mwanya ni undu wa kunjeta thiini wa studio cia Kameme TV. Andu ana Ikuru ni makenaga tondu ni maugaga tini njagiriire muno no andu Kameme ni matutugaga wega muno andu ana Ikuru gutigirira ati hari umwe wao uraikia mugambo no kaiguika. Ngacokia ngatho on their behalf and on my own behalf. Asante sana ni undu wa gukorwo nawe witikirite guka tondu ona no tugigwite na uge hihi ndugugiuka. Ona ithu no tugicokagia ngatho na ni undu wa gukihuthira nginya ihinda riaku tukigaya ni meciria maundu-ini matiganite. Riu ndiramenyithio maundu mothe ni marikitie gukorwo maharirikite na njira njega undu ati riu no hote kuneana mwaro uyu kuri Gatonyo wa Mbugua niguo nake atindike ndereti ino akiraniria na Fred Matiang'i munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee. Gatonye, mwaro uyu ni waku.